Riu athuri ndingeruta wira ucio wa athuri niki ona ugicamba athuri riu athuri ri ingeheana competitor wakwa ri ingenda akorwo ri ta mundu ta Gikonyore kana Karwimbo tuene no ngisabu ndu we mwana waku we ni ladies nake Karwimbo no hote Karwimbo ni ekuhota tondu riu umenye atiriri urenda mundu uroneka ni muhonoku biu ndari mwerekero keke mawira mendaga uthingu gynecologist no kinyoko ugithitio nginya mehitwa na Biblia ona urologist wamwita urologist niki gai ngajindire gukita we client na de gaina we na mwere na thakame Nau client waku wa muthi rucini azoka gaina akonda hikanitie ukore we na client we to wa karindu wa ndeithi na ndeithi ni baba ni urabatara ukora we muthingu fiu uhonoka mundu wina mitugo ni mekeru mundu we umetie mundu urauga atiriri you have your self control kwetire na undu no mongi kuhingisa ati rucini uga ruthario ruothe thai nyaka client akiingira nigetha onake meciria makio matherie mukamba kuhoya uria ri Edgar Thenge ri ni gaina Edgar Thenge Dr. Edgar Thenge ni gynecologist kaba ungibundithanagia ta makanika ingire ha akwa gaina ugathi attachment ni kuritwa Omeja kwena andu mangituika gaina atumia mamaikaragirira ao thondeka ndi haha tau jamari engera mutumia jama gaina ngamwihokera murwaru gokwera atumia ngamwira ndukuria microphone yaku atumia ngamwira muthondeke ndi haha ya gutigira customer zoke okora customers ya no wa US ne muthungu okora wewe ungekuona te uria utawira mwega akauma America rifaro ne rifaro orifairwo ni ungi agoka ndokora mutumia ku ndauma hau muthondeke ndi haha wairo urathondekire uroka we munogu Thode konde rikereria ithano na thande bo Sheshe ni hakuhe nawe.